percentage 2 years 10 years condition andũ mararwara mũno higo andũ mararwara mũno Mathina bena kurwara uria tuonete andũ marwarite miaka iri mithibitigu riu andũ matite na bena kurwara koguo murimu wa higo ni ukoretwo riu wingihite kuroya wari na nitugeretie ukana matharaita meru riu mathondeka murimu ucio sana kuthomithia andũ na kwira andũ nigetha andũ memenyo haria mari uria murimu uyu ukaga nigetha tuhote kugitira mundu no ikare na higo imwe muno ikare na higo imwe ona kuri andũ maciago na higo imwe na matikamenya ora kuna higo imwe agatura maisha make mothe na ndakamenya na andũ acio mauka rĩngĩ thibitari nĩ ndwagathi na kangi akahurwo mbica ya higo yada higo konekane ni imwe no ndari na thina na no ndina thina na ndegũkorwo na thina no andũ acio tũngĩma identify mũndũ na higo imwe ithuĩ tukamoya tukamatua ni high risk tondu no magena gathina riu na higo ki na higo yes mundu aturi na higo imwe imene case ningiri mundu akiheo higori ndagiko na higo imwe aruta wira na akira wake ni ana higori na gitigo ni mwe aruta wira na maturaga maisha ma kawaida koguo mundu no aturi na higo imwe okay na nijo kinyata nimwikiraga andu higo kinyata andu higo tukathikete andu higo miaka mugwanja program ya tukoragwo nayo na omwaka nituka andu higo ta miaka 2025 na andu maroka gwikirwo higo andu anini sana twikiraga andu anini tono kaigi moka na murimu ucio miaka 35 to 45 no ni kukira andu akura na mokaga no generally yo ni age area kaigi tona andu agika gwikirwo higo okay leke manikitwe na John Githongori kwi hindu wari na thina wa higo na nguciria yereketie guthondekwo geithia erori na aria maraguthikiria thiina wa tabarira yake muri no twire hanini uhoro wa higo uri ukwigie muriega erori rucini ruru otoguo moigua njitagwo John Githongori wa Ng'ang'a na bitu ni kuria ndagureti mwaka wa 2015 da diagnose da murimu wa higo na mundu wa diagnose haha omuthuri uyu na nigoretwo riu ndathondekirwo October 2015 na riu nigoretwo ginyua dawa tondu ugwikirwo kindu kigitari gya kumwiri no muhaka kigeni no muhaka uheo dawa na omuthuri no yo thondekaga na no tuthondekaga kuria Kenyatta na murimu wa higo tene ona heru iboro inago ati warwaragwo ni itonga Tegwa nyatongu na murimu wa higo na murimu wa sukari na murimu wa sukari no riu murimu wa higo hari ukinyite ona ungithio na renal unit no gukorona ciana nini ciciaragwo cina thina wa higo koguo umuthi wi muthenya wa World Kidney Day tuko teithiriria andu kumenya more about kidney disease na niyo it is on a rise tondu na nita andu aria mangoraga ona Facebook yakwa kunjuria uhoro wa higo niyo aingi tondu riu andu ni maramaka ni undu wa lifestyle na kwa gukorwo makioerera maundu maria tukoretwo tukirwo tutake manani ta blood pressure na diabetes na nimo ndagitari ne tuteithio na ku explain more tondu ningoretwo ngigeria kwira andu memenyerere muno tondu na ni ngirwara igiokire haha mutigiogire ndi murwaru ona thaici tungirehe andu 10 tumarute renal unit tumere ni arwaru higo mutingiuga you cannot tell ureka undu waigua tatwire atiriri ugiuka niguo uthie kwi ndagitari akwire na haha hena gathina na ni kugaka tondu umuthi ni World Kidney Day na no tukende gukiuga na wabere twambe tuge ati no nyingi no International Day for Women na twakiuga Happy Women's Day kuri atumia othe matwendera amaitu atata our sisters na adu othe all the ladies tukauga ona atumia itu nugo ndero ni wini tukauga Happy International Women's Day atiriri ugigathi kwi ndagitari akwire na haha ndirona ta hena thina na niguo uyu gwathire atia wa mbere
ndajirie yajirio ka undu very simple maguru makwa makirega taru kima after ithaa rimwe kuma haha ngina parking ngakorwo ndina thina guthie gutembea kamuria ru nginite momentum kuguru maguru makwa ni maratura muno arafu he irio ingiarire ngathukirwo ni kioro tondu higona maguta hindi ya cithuku higo citwaranaga kuria maguta na guthaya kugutara wathaa ciothe urenda guikara handu waikara ta haha ugetirania uguo ukanjia gucunga uiguo thairiire toro ndaumaga kanitha ngathie ngahinga gwakwa mirango gekira radio gekira ngogoyo ngakoma no ngogoyo rabitire no ngogoyo ola dikiriganirwo ndigikomire koguo no ngorota wega ona nitanite tuma mundu to some extent tukorwo we antisocial tondu the more we hakuhi na nduri no raigwa uthaite na no raigwa guthie kujiseclude ukaigwa ndu ni makunogirie urenda guikara handu riu tuma uruta tundu twanjirie on my mom akianjia kunjura ai handu ha hatiroka wega tondu kindu waria hakinyite handu na riu heiri tari ya gapiu tondu ndaria ciothe cigathie straight ona ta maembe maipu ikamba ini hapo mango ona muri no go na guoya so those are some of the things kuharo waririo guo ndagika igire kioro ngina yembe tondu ni ndokire ru ngianjia ru kumenya horo wa higo na ngiuka kumenya ona indo iria Dr. Gigi anjirire wa mbere tigare nacio ine kiembe ta kiu kirigo ta kiu irigo ni ndo wa potassium indo ta icio macungwa ruo na kindu kia da confide the only thing dari yaga no ipo no anywaga ndugugio asa no anywa joy ndanywa joy ona waini ona kanitha kanitha ni nywete tondu gwitu tukiria Anglican ni ndo washirika ni ndo washirika ndiri ndanywa no ni irio cina cumbe muno irio cina cumbe sa ndari irio cina cumbe na maeno wa maini ndanywa no wanywa kile yakwa yokire giatumire ni infection no wajia kuigwa guthaya na no wajia kuigwa ni urenda kuyeheria kuma kuri andu then kuma hau riu au ni horu maguru riu hinde marehire thina piuri ni maraiba matiraiba ni luckily enough makomatebire no ku notice kwi mundu uthia kwi Dr. Gigi kuguru kuiga no ugesie ni elephantiasis but the moment waikia kara kuguru ini ku itigaga irima kuhomboya ni mai ndida hota ku explain how ha mai muno ndagitari ne ku explain diga kihuguye mwiroreri no uria ndenda kuga ni thina wakwa wari maguru muno oguthaya tu kutura maguru kutura they could not even walk on a head that made a wheel jointine kana ni kumaratungira uku anko dini dhongwa tondu riu kiria gikaga ni uric acid ihurite mwiri tadore na account asa ni urea tondu riu no menya riu ndakigera higo ini gathambio tondu na wathie kero mathugumo maku mahana mai maya ndiraigua mahana we kuibu asa kugura kuria higo ire ndiraigua we kuibu asa mai mathugumo mahana go me clear kama tondu riu hatie kindu higo yaku ira process toxics kogo hindi yo kuona mathugumo ma mundu no mo marigo krome amber brownish na matego kona muhuyo haha iguru kogu ukirekania na ndagitari wahandite ndagitari uratutariria no muhako kalan hindi mwelo na withungo giri atiriri when you are going through a disease murimu no muhaka ukageria ku understand what you are going through nigetha na ndagitari agikwira ri ugakorwo uwi no ri muithwe patients ni tuhitagia Dr. Gigi oka kwire uria we athomeire ithu tugetua ni tuwi ukamura kwanza we ndagitari we urajira oguo na gugu irajiririo na Dr. Gugu na keraguo uona ndagitari akimana ukwira atiriri wegithie kwi gugu agigwikete ni ndagitari na no nderi tukuigo ni ndathire Dr. Gugu no kuigwa ndegi wa mwiri oguo haya maundu maria Dr. Gugu yanjirire ndonire haha no njitire mutungatiri joke ndigae joke njiti ambulance
na ndikire ndo akoko hili Dr. Gugu akwenda ne gothi ajirete ona ndi na mathaa maigi wegae ati ukaingira kuria thimu-ini yaku koya Google ukajia kurora internet-ini ati ni uraigua gituro ni handu hana iyo no ikuraga Dietary ni aige aria maratwirorera ringi mundu ni igua uria muthuri aratwira maundu maria njije kuigua guturwo ni maguru ugini araiba maguru na tuthiaga uguo kaigua he maguru makwa maibete gwiciria pressure iguru tutengwa maguru manyitanite tukinyagirira gwiciria pressure iguru atiri turehe utwire ni maundu mariko telltale signs iria twagirwo no korwo tukirora ugo joniga ni dalili cia precise cia murimo wa higo no kaige dalili cia murimo wa higo cioka kuringana stage iri ori na dalili cie mundu uyu ticio ci mundu uri ungi uno akorona dalili tofauti no ngira akona dalili tofauti taru andu aingi maroraga mundu kuiba maguru makauga mundu ibite maguru ri no makone roite higo whereas nima mundu ibite maguru no akona thina wa higo hena amwe mataibaga maguru na mena thina wa higo hena amwe mathugumaga wega kawaida matina thina wa mathugumo no mena thina wa higo na hena aria matathugumagwo na hanini of course acio mena thina wa higo nikuga atiriri dalili cia murimu wa higo ciukaga ni tondu higo ni ari muno kuruta wira ya kuruta na we ari muno kuruta wira ucio ukaruta riu dalili kuringana iro higo tanaruta for example tano John nyauga atiriri ati ni aturagwo ni maguru aturagwo ni maguru tondu ni akoragwo na uric acid nyingi andu aingi mena murimu wa higo particular stage ya mwisho ni getho thambio ni magia na uric acid nyingi mwiri tondu raimira higo-ini uric acid ri ni tuge ni chemical mwiri uthondekagwo na chemical yumaga kuri proteins wale protein ni wathi wale nyama ugakarikia nyama wale nyama faina riri ndirigithio ni mwiri thini wa guthio kwayo irigerera nyama itago uric acid iyo niyo iriuma nduriruta uric protein mathugumo-ini yathio iriuma uric acid na yumagara ki mathugumo-ini but higo ciaku ciathuka iyo uric acid ndiumagira mathugumo-ini riu edipositagwo mwiri-ini riu ikaje gucokio thiini wa mwiri ikaje gucokio mukona mundu ni agia na mathukuku iyo ni gout itari ya joint ukona mundu ahana uguo janga yes no de naruo no cio no gwati gukro na ruo tondu cio de na thina ndekuwe na thina no ena thina toria wiki wina ruo arabu uric acid dio no ikirwo ku joint-ini riu cio gituragwo ni kuguru na deposit ku na uric acid deposit kuguru-ini itumaga riu joint iyo ithuke so with the time no rirego kuguru ndurego no with the time joint iyo kuriana ithuke finally ugitura muno no kona besha ndwage kiro joint ingi ni undu wake wa uric acid no tanage kinya kuri ndugithubukite muno ni ruo tora John wakigwa kiba ni ruo uric acid yathi joint-ini tondu ikosaga inflammation joint ikahana red vein eruo na arumi aingi generally from the age of 40 kwa bata tie aingi matagiaga na gout either makarigwo ni gout yukire ikamahituka no issue ni ati ndiukaga ringi once no aria yukaga maingi acio ni urumuka Dietary no ti arumi aingi kumia miaka 40 matari magia ni gout either ni maranywa joy kana matiranywa joy of course andu aingi magwaga ati gout yukire ndu wa joy iyo ni one of the causes okamwe tu gena gout tutie kuna example ingi kugena murimu wa higo tugena murimu wa higo ono tanywaga joy gout no wagea otora John yoga ni wa uric acid nega thukia joint thino ngiuka ni nerves mundu agena murimu wa higo wakinya stage ya 5 ni uko na thina wa nerves ukaigua maguru makiganda kana ruo ruingi muno ta mundu kinyete ki ikarahi yes wanarika na tene wa ikaragira akoni ta higa kuria gicagi ukaigira higa ki halogo ya ndokugwa ruo no waikaranga rukajia gukaruo ruo ruingi muno naijia kuguru maini rutiekate rutiethira ni thina wa nerves ucio tondu nerves ni tuikite ki ni igukitio hindio ni mwaki ni temporary
mulimu wa kiria wa kidney ukite stage ya 4 na 5 ni weheana thina wa nerves ndu andu ngimuka ni kuganda kuigua ringi ruo kaigi kuria magoini kana guku moko ukaigua ruo kaigi ruo rwa nerves ni ndu wa thina wa kidney ukaga mwisho wa oga kema moko na maguru ukaga guku maguru-ini kana guku ge moko-ini na kaigi ni hinya ku differentiate ruo ru na ruo rwa murimu wa cukari kana murimu wa cukari naguo nyehaga ki thina wa nerves yes kwa ndu moka thibitari na mundu na thina ungi ndamenya kina higo no arauga ni araigwa kule maguru kuganda maguru ni maratura kana araigwa gwakana kule maguru kana aratura ni joint riu ndagitari athima akona ki kumbe hena thina ungi thina wake wa higo kwa higo generally muturauga ni ukaga na maundu maingi na to uria mandikite huku-ini mundu a present riu ni ndagitari athikiria mundu uyu a suspect mundu uyu ri gwece no kona ki thina wa higo of course kaundu ga kuiba maguru kau ni andu aingi ni makiui na mundu ibaga niki mundu ibaga maguru tondu one higo ni remeto ni kuruta mai tondu ro higo ni kuruta mai no ririkane mai macio matigo wa meiki mauma na giko koguo mathugumo ni media ya higo kuruta ki giko kaundu interesting ni ati higo ni ruta maira ma meri independently itanyitanite koguo higo no irute mathugumo matena giko chwa no matina giko koguo uka thibitari wina symptom dalili cia murimu wa higo no nduraiba na ndurahuma tondu ni raruta ki mai wega but ewe ginayo ugiakuruta mathugumo ona atibata wa kuria higo cia kuniruku uka straight thibitari higo cia ku mathugumo matina kiuma higo cia kwitikiriruku acute na chronic ile ukiraha ito ndaigu kigatirire Michael ndugatenta ta stage ta cia cancer ate urarari stage ya gayakana kugu ginya kwi haria igukoro acute ni gikoro we chronic no geri igu tuthathaurira mirimu ino uri ukahe gutuika tirire we uthira guthambio we no tuguthondeke ino ri no erutirwo ikirweke oni alomete muno horo higo ni alomete acute ri ni uri ukaga hinahi duma murwaru turatigire na hewa Michael nduraina thina you are fine o mothe okay ndurathuguma no ibete eyo most likely ni acute ona hatata mathugumo ona ko mata ni tunini titamani uranywa koguo hetie na relationship uranywa na matirauma maiganu no urari mwega ira ona andu matire wana thina urari mwega riu twathima thakame tukona suddenly githimi gia thakame kia pucinga tuthima ni kiambata na kirambata na ihenya koguo ako twatigana nawe umuthi rucio nguona menya ucio ngiguone kigo kirathi kiambatite na mundu tucio kowe murwaru makiria muno tondu ni acute murimu wa na ihenya na ibi kosa murimu ucio acute kaingi ni ta tondu tuhuthu kuharwo John yewi horo wa kuharwo ruhoro drathi yes na kaingi twana tunini ni tugia na murimu wa higo muno nyondo wa kuharwo na kwa kiharo dukiana dehydration sinana wanza wa atiriri wa harwo muno kayana dehydration wa taika muno ukayana dehydration na tondu dukeragwo every day ndu aje kuharwo ira umuthi wayo kadukina murimu wa higo iyo ni acute kindu kigituma mundu agena murimu wa acute ni infection no ugena infection urari mwega ira ithukie higo malaria ri makirwaragia higo muno atata pneumonia eukirwaria higo pneumonia yes uzoki othie ugie na accident it doesn't matter ni accident ya muthemba uriku ugie na accident ure thakame muno no wage na murimu wa higo tondu no ura thakame muno tondu wa ira thakame blood pressure yakate ya gwathi koguo ndauga ni atiriri blood pressure yaku ingi gwathi ni undu wa gutumio giothe ni uharirwo muno ni utahikire muno ni uri thakame muno higo ni ciathuka tondu higo cirikwaga blood pressure kindu kingi gitumaga for example kwa higo ni kuhurwo ndudio ndudio ni ukurwara higo andu aya chogothani turawera kuno kuhurwo ungihurwo ndudio ri ukurwa higo tondu wahurwo ndudio nyama ni cia theo ni cia ringwo giko kiu kia nyama icio igithio ni mwiriri kigera yako mathugumo-ini gikamuro ku higo even internal bleeding even internal bleeding icio ciothe ni ikosaga acute yes iyo ni acute wega wa acute ni ati ni honaga nehonaga oria yukire
provided gathina karia gakamire hire niwe katia niwaga sort out kamenyeka exactly kuno mwako thitene hinya no ri ku ndagweta ri no hote ku prevent acute ugo ndagweta ni hinya ndogota todo ri tagi menya kanu ku na accident haja already we they know acute wage na accident okay acute ko tutigeta kurigireria acute no gikugire ugathi wakihariria ta Michael Jackson ngitago ugo ko ikero ugo kurigireria acute na finally no hari akauru karikate riu ri ukwati ukagira chronic chronic ukaga kahora isemete na ni kihinda kinene tusaenda tujoni ekugaga guturo ni maguru guturo ni nerves guturo ni ki na kaigi uragubikira mu akecirie muno mundu uyu kaina mulimo wa higo tondu wani urahuma ni kwaga thakame na ukaundu gukite kahora ndirakinya kiongo kana ni uraturo ni maguru ni uraturo ni joint tondu mahindi maku ri ni meka atia ni mathuku tondu higo ni ethondekaga mahindi ulikani uguo calcium na phosphate cithondeka oneke ni higo balance yo nigo cia thukari balance yo kaga mahindi maku magatuka wiki atwagwo na haja uguo iwa tuha kuruke kate ukauneka tamusese ka ukauneka niwe yori nigo tugari stages stage ya mbere ya keri ya gatatu ya kana ginya kagana ya gatano uri stage irathi ya advanced no gumathina makuru mokite andu aingi bo thina guo andu aingi me stage ya bena ya keri na ndoi andu ungimenya ati matakira thina atire utangithimwororwo ni kuma atuthima tugatukitwaria ndoje na ithu turi maundu njoni yoko yatu no kuma stage ya kau ya gatatu no ginyo menye ni ya gatatu no mwaka ule Dietary na gathina na hindi ni hindi riu hiyo yako ya utaira na percentage yake do 40% tondu ni percentage 100% kubaiga na yoke takita 40% riu ni hiyo stage yake ta gatatu uguo okay ni wakinya stage hiyo ni ukana mathina na wa urua chronic ni ati ono ngithieko ona woneu no rikinya stage ya gatano watura ona ukikonora withi yatuka chronic no rikinya stage ya gatano na nikira ndagitari ni ugutara riu amugikania na mulimo waku nginya kinya stage ya kaina ya gatano kana agerie kugucia kahinda the time kamwe Asha kahigo agerie kugucia kahinda gake kama mudimu wa higo do wakinya stage ya gatano nigetha ri tutikarie next week oro wa stage ya gatano tukaria after 2 years kogo no nto higweno no rikinya stage ya gatano kogo weharirie riu murathina ndagita muharanirie nigetha akwenda riu kinyete stage fulani riu ri radrona riu ya gatano na riu haya turathi ni ukwenda guthambio higo kana ni ukwenda gucenjio higo tondu thambio ni ingire dialysis riu thambio ndekire ke dialysis riu wakinya stage ya gatano ri wakinya dialysis na dialysis tondu stage ya gatano eguthie continuously dogotiga once waje dialysis tondu ni chronic tondu igwe kinyire hau dogotiga no acute ira tugwetete mbere iyo ungika dialysis ni ugotiga tondu ni kuhona iyo ni difference ati mundu uri ku dialysis do acute ni egotiga tondu ni ke tondu mulimo ni kuhona no chronic dogotiga uguthie na mbere na dialysis ginya maundu meri mahanike cenjio higo ari kurude ugamira hau muno hau hakuruda borugamira hau riri muthuri ungi noka mwathie thibitari na nwaisamania na ndagitari haha ekwanjia guguthima na umenye riu wina murimo wa higo maisa macokire makihana ati well ni wa mbere ni njokagiria Dr. Gige ngatho muno tondu by the time ni ngirwara gutiari na information kani ni ndakire na ignorance no gutiari na information too much about what kidney failure ikoragwo na ndagitari twathire na my father na agitwira plain tondu hatiri mundu mwega ni uri ukwiraga plain andu hagutinda ikwira jenga no tugwika tuoneka ni tuguteithia ndagitari atwire ru hari ukinyete no tuwethire higo engi ndokumaka ndokuigua ndamakire ndokwita kamusamanyo igwe ndamakire tondu tarundirikanaga muthenya wa mbere ndathie Kenyatta ndeko he test ono muthi ungithie ku ndagitari egutumetagwo UEC iyo ni rora giko gitagwo creatinine creatinine formagwo every time you move your muscles
nurathondeka creatinine nayo igathambio ni higo igaikara ita lower level 120 and below kuma 120 ikoroketi ru ndathi muthenya wa mbere ndathimo mwiritu ya watu thibire ngani ndagitari ya hurire igikorwo yari 800 yakwa yari 800 na Kenya tongithie wita hau matingikurekia winuke ndungeinuka asa na wewe mali ya Dietary no nginya wetherwo ka ward no muhaka wetherwo ka ward muthenya ucio niguo ndaadmitirwo akira Dietary ucio akira my father we inuka tiga katigwo no uyu rumo akimenya is still new to me nuni ndesi yani ka undu gwitwo muthi utuko ucio njike atia inuke niguo ndagicokire ngibreakirwo news ngiruru ni either wethe higo kana tucarie njira ya guthambagia higo yaku ngina riria ugakigirwo ni mukuri of course niukaga ita shock na nikio maingi ngeragia gusensitize andu uhoro wa kidney failure nigetha andu mamenye tithu the moment wero we murwaru higo it is not the end of life tikwandikirwo tondu riu we aiko we na ciana muciaranirwo na cio ri cigwe kuhe higo na maica mathie na mbere so process hiyo ya kwanjia niyo yari etagwo culture shock riria wa introduce kwi undu mugeni hariwe ukahamba ukarigoru tuguthiina nako ni yari it was a difficult muno hap aciari na family na nawe ka counseling Kenyatta ni uko na counseling kana werirwo tu mundu ni kuru ona ko Dietary ndo gakijo ke bakora asa no menya digetigira kuga tondu ti Dietary wanjirire tondu mundu ria wanjirire ri ndikuga ni ari professional tukage maguri ukwe kwerwo we muthe inukai tutigira mwanake ndirikanaga utuku ucio ri nikairetu tondu nigukorwo na program kaka nai tinas nika doc ukakijira young doctor rudio dige mu blame tondu ramewe dakwe profession that kagiyo yake mi ide ruweri tokira tondu ndai sugite ni utukure ni goi Goi kwa yumuti gerokira ruwe maundu ni ma your kidneys dakira ya githumbu higo ciaku ni failite tondu ni magiririe gwika dialysis uria meka maba mako ya dialysis idatukirumaniririo kuona na magagwikira steroid for the first time they kiro steroid ni yakugeria ku jump start ni tangari uria wikira jumpers ikifail iwe kirega duwa jumpo ikirega isoka riu magika dialysis maita matatu ikirega levels ya siragwa tondu aiko ni sira improve sigia vile gina kindu 300 na siregere hau no ru nona weko dialysis siyo magana manana ru hau ni horu mamenyeire ru ni ho muiretu kiya kijira ru maundu ni ma wikirwo higo kana weko dialysis for the rest of your life ru hau ni horu horome oya irio horome no with time na ni horu after that toto kitu gisemania na Dietary ulisemania na Dr. Gige tugithie Dr. Plaza ru agitwira A B C and D durathi kushika nogu githie tondu heka nyamu twikiragwo gavaibo getagwo catheter iria ndekiritwo ndi arutaga wega ru no mwaka uheo prescription ni Dietary in charge akwandikire akwira no need a catheter permanent gekiragwo haha okaga wira thakame ngoro-ini somewhere here so nyamu yo yekirwo niguo twathire kwa Dietary and he told us that uria kuri ni u A B and C kahora lu professionally tondu ni atwire sigukira 600 creatinine cia kusigukira 600 you cannot redeem yourself cia kinyire 600 sikiregera ku 700 uni gwatwire twajie kwihariria it took time but through prayer mahoya na makomandiria ni friends tuyuka tukiadapt duwe ukiganira ate ru ni ngiganira ene ida jira neigire dialysis yeah
kana ukiheo higo no ni njokagiria ngatho ni my family aria me na kuri America naku tondu na me aku ni maiko moi maundu maya tondu andu ingi Kenya mauma Kenya mathia ku America magaruta wira thibitari ni mekana ati mai twika nurses ru ni o majire ona mari they were very plain creatinine cia kuzi hano uri hati na option reke twajie gwetha higo tondu ru baba ni akirutaniria kigia ciana nyingire hau niho twagiriire higo tondu kiri na sisters na brothers na siblings kwa eri makori uria muciaranirwo nake finally ndagitari atuire it is preferable uheo ni mundu uria muciaranirwo nake tau ni my son ndagihe higo tondu chances cia kumatch ni tondu no meru no mixite nyina nawe genetics ru atuire no mwaka wone mundu uria muciaranirwo nake ri no the best option na it's true tondu uria waheire ri ciomire zihana cia twins tondu cia matchire 100% ina lawazire ndogikorwa na twins na mwana waku you understand koguo thini wa uria muciaranirwo ri chances yate ni muye no mukoro mwete genes kuma kuri aciaro imwe ihanaine yo itago genealogy koguo imwe ihanaine yega no mwana waku no mwako na 50% no of course ne uko no akone no ngiona mundu you assist kana mukuraini yega pia internet ri wakana shine mwaga no mwana waku no akone to maana kineane no uria mukitaini na akere ucitari yo brother na sister ri hena chance ete muhota kushia ukoro mwete jini cio thecie kuma kuri aciari na niyo that's a better match ndenda twikiria twicoka ni gutwira riu haha kijati ni ukiheo higo meciria maku mehariria maku lakini ndagitari ni gutwira he mundu hihi uratuthikiriria muthenya umuthi na aigua maundu masiti maria mothe twaria tukauga kamwene ni gako ngiono akaigua tadina thino no kurikana ngikuhe derito koro wa muthuri wathiaga kioro athi kioro guthuguma akarira ukaigua woi mwana gai baba kana gake ka grand son niko